Uruti wĩra rũhonge-inĩ rwa insurance gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũratanywo kũgacĩra ona makĩria kumana na gwĩkĩrwo kĩrore kwa watho mwerũ wa ũtaaramu rũhonge-inĩ rũrũ wa Insurance Professional Bill. Watho ũyũ ũrongoreirie kũiga ikĩro cia wĩra kũrĩ arĩa marĩ rũhonge-inĩ rũrũ na kũgacĩrithia ũtungata wao na itanya rĩa kweheria mateta kĩhĩri marĩa makoretwo kuo megiĩ gũthũkia mĩtugo wĩra-inĩ wao. To the Speaker of the National Assembly, arĩa marutaga wĩra wa insurance marĩ rungu rwa iburi rĩa Insurance Institute of Kenya ĩrĩa watho ũyũ mwerũ ugĩte ĩgĩe na kanjũ ya ũrũgamĩrĩri. Mamwe ma mawĩra marĩa Insurance Institute ĩrĩkinyanagĩria nĩ gũthondeka na kũrũmĩrĩra ikĩro cia arĩa marĩ wĩra-inĩ wa insurance, kwandĩkithia arĩa makinyanĩirie ikĩro cia kũruta wĩra thutha wao gũthomera, gwĩka ũthuthuria wa ũruti wĩra wa insurance na maũndũ marĩa marahutania naguo, o hamwe na kũrũmĩrĩra ũkũria wa ataaramu aya. Watho ũyũ no ugĩte arĩa mathomeire wĩra wa insurance mandĩkithio na maheo certificate cia kũruta wĩra na marũmagĩrĩrwo gũtigĩrĩra nĩ mararuta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire. Hamwe na ũũ, watho ũyũ wa Insurance Professional no ugĩte kũgĩe na bodi ya kũgeria arĩa mathomeire wĩra wa insurance ĩrĩa ĩrĩharagĩria na gũkinyanĩria igeranio na ĩkahe arĩa mahĩtũka certificate. to the Speaker of the National Assembly, watho ũyũ ũtanyĩtwo gũteithia kũgacĩrithia ikĩro cia ũtungata wa insurance na gũkũria ũtaaramu wa arĩa marĩ wĩra-inĩ ũyũ, na oho ũkĩrie mwĩhoko wa mũingĩ kũrĩ arĩa marutaga wĩra rũhonge-inĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.